Uthio mweru wa taoni ya Kianyaga gicigo-ini kia ubunge gia gicugo county-ini ya Kirinyaga niguo ucungiriirie gutherema gwa biacara na kurehe gikeno kuri aikari a matura maria marigicirie thutha wa barabara na mitaro ya maaĩ ma giko guthondekwa. Tabarĩra ĩno yarugũririo mwaka-inĩ wa 2021 nĩ gavana Anne Waiguru ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene gwĩkĩrwo kwa rami kũrĩ barabara marĩa marigicĩirie taũni ĩno nĩguo kwambatĩria taũni ĩno ikĩro. Na county government na the chairman wa budget nĩ twahĩtũkirie 50 million shilling iria twanyitanĩire na ministry ya national government ya urban planning na makiuga twaruta 50% na mo magatuongerera 50%. Kyogu no tu rama ve nginya space Kianyaga cia housing moke matwakire manyumba oteire marakathagana ndenda cia kwa nginya Kianyaga tondu migunda twina omingi. Aikari a matura makabana na kameigwa ni amwe aria magunikite makiuga ati hau kabere marakianagia ndoro makiumiria magetha mao migunda-ini no riu maundu ni mahuthite. Tukorona urimi mwingi, tukorona urimi wa maembe, wa makondobia, na maundu maingi. No vindi iria barabara itenjega ni tukoragwo twina mathina muno maku kuthi kwendia indo citu. Riu ni turacokeria county government ngatho mbere ni tondu wa guturetera gututhondekera barabara kogu thirikari ona tukamicokeria ngatho na tukuga takora no mabote gututhondekera nginya no inge yumite aba ithi ikumira nyangate ithiere ya kimbimbi no tucokie ngatho nyingi muno na no tukore tukiona tukirahira utongoria wa county ino itu ya Kirinyaga. Minista wa migunda thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga Reverend Samuel Kajobe augite ati tabarĩra ĩno nĩ ĩgũcenjia ũthiũ mwerũ wa taũni ĩno na nginyagia kuongerera mĩeke ya biacara. Na rami iria ciĩkĩrĩtwo nĩ kuma Kamĩigua kũthiĩ nginya Rũkenya na rami ĩyo nĩ thiru kĩrĩa ĩtigarĩte no markings gũcorwo mũkururo gatagatĩ ka barabara ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa Kĩanyaga taũni nĩ gwĩkĩrĩtwo rami ya kuma o gũkũ Kĩanyaga stage ĩgathiĩ nginya ya kũrĩa kwa mũbĩa kilomita kĩndũ ĩmwe na nuthu na ĩrĩa ĩngĩ nayo rami ĩkĩrĩtwo nĩ ya kũthiũrũrũka kuma stage ĩgathiĩ gũkũ kwĩ nyũmba cia aruti mawĩra ma thirikari ũgereire igoti-inĩ na kwa borithi na wĩra ũcio nĩ ta mũthiru. Gavana Waiguru augĩte atĩ mũbango wa kwambatĩria ikĩro cia taũni ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga no ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyaga gĩcigo kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni Wathuku.